na nä gå korwo nä rahe Nairobi na andå a Nairobi gä tä o gå kä ra rä u atä kuga tå thararie atä twanjie kuga atä rä u atä gå tirä kaunti ya Nairobi andå arä a the indigenous Nairobians deserve self rule o ta andå arä angä. Alright, bwana Kimani nginya hau Madam Lydia ria no acenjia meciria maria kuma namo. Madam Lydia ria kare atũhe itũmi iria cira compel Nairobi icokerio national government. Auga atĩrĩrĩ, it is a unique county. Ambire atwĩra mbeca iria Nairobi iheagwo rĩ itingĩmeigana. Acoka atwĩra Nairobi nĩ unique county, ikwenda unique services. By the way, Nairobi rĩ ina population ni ũngĩtara andũ arĩa maingĩraga Nairobi na andũ arĩa maikaraga Nairobi rĩ ina population nene kũrĩ mabũrũri mangĩ. Which is true. Tarwana na tũbũrũri tũngĩ tũingĩ. Kuguo rĩ Nairobi ti ona ikũrũ. But then ũguo rĩ Nairobi rĩ ĩrangaidwo nĩ mawatho marĩa mekĩrĩirwo county cio. Ndũngĩhota kũmĩtreat uniquely in its current status. Tondũ Naikuru nĩ kũrio na ithuĩ twĩ city, Gĩthumo nĩ kuga twĩ city, ona Uasin Gishu nĩ kuga na ithuĩ twĩ county nene mũno, Mombasa nĩ kuga twĩ city. County iria ingĩ ciothe onacio cina mathĩna maingĩ mũno. Ĩmwe ĩngĩtuĩka in its current status nĩ kuoywo ta ĩrĩ special rĩ, county iria ingĩ nĩ gũkĩũria watho ũkĩrĩ wake. Tondũ watho ugĩte county cigaĩrwo 15% ya national government income. Kũringana na formula iria igũgĩsetwo nĩ CRA na iria Senate igũgĩikara ĩgagĩset for a period of 5 years. Kuguo ciagaywo ũguo rĩ tũtirĩ na right ya kuongerera Nairobi mbeca ingĩ tũtekuongerera arĩa angĩ tondũ nĩ twamĩhe undue preference. Now the only way to do it ni thĩna ũcũbagwo ũrĩa arĩa marĩ na thĩna ũcio macovete tondũ tugaga to nginya ũthome na rĩaku na ũrĩa arĩa angĩ. City iria nene na capital city cia mabũrũri manene rĩ cimanagwo differently. Yes, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo self rule, very important. Na andũ a Nairobi no mende gũikia kura, but tutikagia kura nĩguo tũigue tũrĩ ta andũ arĩa angĩ. Tuikagia kura nĩguo twĩcagũrĩre ũtongoria ũgũtũteithia. Kuguo end game ya gũikia kura to gũikia nĩ tũikie kura tũgĩetha mũndũ ũgũtũhe services iria tũrekate tũrabatara. Now danger ya Nairobi ona ti governor ũrĩa wĩkuo, nĩ system ya wathanĩre ĩratũhe governor mwega ũmũthĩ ũngĩũkeka maũndũ macio mothe Lydia arauga governor arabanga gwĩka, ũngĩoke rũciũ akorwo interest ciake nĩ different, none ũrĩa mũũ nĩ ahinga mĩanya mĩingĩ ingĩrathũkũmire nayo anjie gũsabotage maũndũ marĩa marekagwo nĩ ũndũ wa matiramũserve. Ũngĩ ningĩ ũke rũciũ anjie ningĩ kuerera harĩ ũrĩa wa mbere mwega atigĩire handũ ha kũgĩa na mathĩna ta macio city teno rĩ, na nĩyo riumĩrĩro nĩyo thome wa bũrũri nĩwe kuĩte international agencies ciothe rĩ, taũni icio cioyagwo igacokerio thirikari nĩ ũndũ nginya mahũthĩro mayo rĩ ndũngĩhota kũhũnia Nairobi by the way na allocation ya mbeca irio mĩheaga, no na wamĩra ĩyo on source revenue ndĩngĩhota kwĩhũnia. So solution is very simple. Nairobi ĩna mathĩna ma traffic matarĩ county iria ingĩ nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa andũ. Nairobi ĩna mathĩna ma drainage marĩa tuonaga maratũmire nginya nyũmba imomorwo kũndũ, njũĩ nginya kũrathondekwo Nairobi River Commission tũkĩgeria gũthaitĩra maũndũ ta macio. Nairobi ĩna mathĩna maingĩ unique. So what you do tondũ nĩ gũbatara mbeca nyingĩ rĩ yoyagwo ĩgacokerio national government. Alright. Ĩgacoka ĩgakirĩtĩrwo ciĩtagwo barrels kana municipal units. Tukauga rĩu rĩ nĩguo tũtikaime andũ services managed differently. Ĩkirĩtĩrwo ta rĩu Nairobi sub county 17 I would think 17. So what you do ũgakirĩte municipal units 17, all of them headed by if it is mayors. Mayor 17 harĩ magakorwo me rungu rĩngĩ ũngoni ta yetagwo NMR NMS ministry ya thondeketwo nĩ Kibaki. Oh right. Yetagwo NMR Metropolitan. Yes, region. Wathondeka NMR rĩ no kamĩhe mayors rĩ rĩu mũgacoka mũkagĩa na structure ya kũmĩgovern. Mbeca no igũka no rĩu nĩ aneo view nene na aneo expertise nene
ya kumirora wacoka wamiehereria these parochial interests no uguo ti go complicate maundu muno tondu no you don't complicate me acio mangiuka ningi makorona otia tongorie mena ikiro me ati mbeca araheo by the way na ati tariu ati anga me akaheo mbeca ciake ake managere me are administrative right ndio guhota gukwe horo wa someone like a city manager reke gwerethere kaundu he kaundu araiga ati kaundu gaka ka ati atongoria magoka ungiagoka ndaretikaranira na uria mundu cio ngi urariho arekaga gacenjia nguhi mutongoria mwega kana mundu njugi atiriri that is democracy uguo niguo guthiaga nona at the national level urenda ku entrust na Nairobi ire that is the same system that is in play mundu ni oeke president no oke wina mibango eno ucio ngioke mitharure to ndetikitie in those ones koguo iyo ni the way of democracy ati andu ni meyatha na ni maigo uria makwenda na maiguo ni megucenjia magacenjia no guo niguo kuri kana ni wega kana ti wega ri nio ma decide think about it kiria giatumite Uhuru atuhe NMS ri Uhuru atuhete NMS ni kwa acknowledge mathina ma Nairobi. By the way, Nairobi and NMS kone yari na arrangement ijagari, it was a perfect example. No niki NMS ni aheagwo mbeca cio ni national government. Kugo Nairobi had two layers. Thina wa Nairobi wari riri yari na two layers of government. Kwina county government na structure cio ciothe itieheririo ugicoka ukireho ri ya NMS na ina gina funding ciayo. Alright. Riu gakora riu ino nao negeire na andu aya wa wira tandu ino nao ina andu a wira na andu aya by the way matiari ndugu koguo ti ati ni kindu kiale seamless gikiruta wira but now when you have a seamless arrangement ogoro nita ku adopt employees a Nairobi macoki ogoro ni Nairobi Metropolitan Region Ministry eheo ministry icoke gaiwo into regions for better arrangement giko mathina magiko tutigukorwo namo Nairobi ni kuheo mbeca nyingi Nairobi ingiuga ni irabatara gwakirwo reri kuma Thika ingire town ri ndingihota umuthi no icokirie that function kuri national government niguo heane mbeca ciikete tungiuga Nairobi ni tugwaka gina skyrise parking lots cia kunina gina thina wa stage na andu iri Nairobi county ndingihota iri gucokia that function back to the national government toguo maracokia thirikari kamataithiriria na kwira ke kura netwa muhe mbeca kana kera muthimo gake baraingĩirie Nairobi ikirete atangihota gwaka na mbeca iria heirwo na njira nguhi Nairobi iratwira atiriri mbeca iria turaheo tutingihota kumanage nacio tutire turagia capacity ya gukinyia efficiency iria yagirirwo ya city ta Nairobi kuguo nitugubatara uteithio wa mbeca nona nitugubatara uteithio wa capacity and the only way to do it tando exist na structure iria inacio mothe ndungihota treat different na county iria ingiri ni kumicokeria thirikari createwo ministry thank you ihote gukora wega thank you bana mwangi na njira nguhi niguo tuthii uguo tuhenete maoni twambe tuikirie structure ya wewe inyu murendekithia ni ihana atia ona mbere nyingire structure ri mbere ya tuigire guku he ndagitari nguthikagiriria na madagitari ni andu very interesting to ndagitari maugaga preventative and curative. Yes. Right now Nairobi County and maybe to be fair also to other counties they are more on the curative. Kiuria ni turakinya curative niki ni tondu he watho ndekirwo na watho ucio witagwo devolution and that is I agree in one sense that no ginyo he ene aikari kundu at least chance yao kuita arona mamenye they are valued na ni hori uthiriararia horo wa democracy. I agree with that portion. No he undu mwe turarega kurora mathina maitu ginya at national level is all about leadership. Leadership ni kwaga kurumirira watho wa mbere ni constitution yitu. Devolution ni twaheirwo. Devolution schedule ni twaheirwo na the first governor Kideru nioka ena mathina make. We should have learned by the time turaigira kuri Sonko, by the time turaigira kuri Sakaja ri it should be ni uria mundu athia kirathi riu no igirire the higher level. We should have been able to study what our problems have been. If we be honest, turorete county council ciothe, if we be honest, then we to leadership and adherence to the law. So kungekorwo kwina leadership njega hatire bata
wa gutwara county kwe Nairobi ona ogigwa rithi uria atwira hana ni mari ni auga andu a Nairobi, and that can be extended to other places but mainly Nairobi, tutrienda kwirwo no na ningi kiuria kihori no urerana. All right. Yes. Ndenda bunyitirire oro hau uguo ni njui Madam Lydia ni ugubatara kahinda ga gugicokia maundu macio uguo tukione haria nderetu igukorwo irugameire. Bwana Gathoni wa Ng'ang'a, andu marauga atia mitandao-ini? Thank you muno makiria Kimani wa Ngũnjiri, no turagithi na mbere na kurumanirira na ndereti ino hwaini uyu na tugukorwo tugithoma macokio maku kana mawoni maku mwiroreri wa Kameme TV kuhitukira kiuria gitu kiria turakuria hwaini uyu wa umuthi. Na kiuria gitu turakuria niki kiagirirwo gwikwo niguo motungata magacire Nairobi, na tukiambiriria kwamukira macokio maku kuhitukira namba-ini citu kana nenda-ini citu. Urauga Dan wa Ngongu urauga urutagira wira Nairobi na ukoretwo kuo mothamaki-ini mothe no nduri wona Nairobi ina giko toria itari riu na ndikwagiraga yatira. Nairobi ni thondekerwo ministry na aruti a wira makorwo me NYS na ithondekerwo mawatho mayo hindi iyo ni igacenjia. Ucio ni Dan kuma Ngongu. Peter Ngaruya uruga ngwiciria nitwenyerire muno kugia na county tutekite uthuthuria muiganu. Imagine angikorwo mbeca iria Nairobi iraheo ni thirikari nene ni cia kuriha mishara hau to mbere tungiageririe na province iria ciari kuo inyanya, county itiagiriirwo gutongorio ni ateti. Ucio ni woni wa Peter Ngaruya. Francis Jao urauga Nairobi ugitiri gutire andu maraiwo nginya muthenya uhoro wa giko ndiuwi ona marori macio ni maki bado ti gutheru kwa Michael Kabara niguo urerorera. Francis Jao. John Waweru urauga ndereti yoyo mwarehe umuthi ni njega biu, ni ngwitikaniria na Kimani na Lydia ati guthondekwo kambuni ya takataka na maria maturigiceirie takataka ni mbeca. Ucio ni John Waweru kuma mwena wa South B uko Nairobi. John ngwiciria ni ndathoma kana ino no ingi wandika John Waweru kuma Nairobi no akiheria narua. Nathan urauga cartel monaga mbeca through kwendia maratathi ma takataka. Ucio ni mawoni maku. Dr. Hook kuma Kikuyu Nairobi yahanire mathogothanio ni tetari mwene tondu ugitiri gutire stage cia matatu ciaheanirwo handu hothe, boda boda ithiaga uria ikwenda. Thengio muno makiria Dr. Hook. Mary Bobo urauga Nairobi tucokete haria twari 2001 gikota kwaga ugitiri na ti tugaga ni mucii munene wa Kenya. Ucio ni Mary Wambui kuma Kariobangi North. Njoroge Kung'u urauga mathina maria maronekana mahinda maya moka thutha wa atongoria amwe gukorwo makihitha goons ciaga mbeca igoka kwagagia muingi. Ni Njoroge thengio kuma mwena wa Mwiki. Jackson Ndung'u urauga governor na thirikari nene ni kugonderera magondereire wira-ini wao na makarekereria a Kenya mathinike. Uratwirorera kuma mwena wa Babadogo. Thengio muno Jackson Ndung'u ni undu wa ndumiriri yaku na gukorwo twaranite na ithuĩ na kwaraniria hamwe na ithuĩ. Thuita wa Wangũ ingithoma ya muthia niguo tukorwo tugiikiria. Urauga thina munene wa utongoria wa mucii wa Nairobi ni atongoria amwe ao mathurirwo matagiriire. No tugwithi na mbere na gukorwo tukiamukira mawoni maku kuitukira namba-ini itu 0791084724 ona ningi thiini
wa nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Kameme TV at Kameme TV Kenya, nĩ rũrenda-inĩ rwa Facebook at Kimani wa Ngũnjiri, at Gathoni wa Ng'ang'a, na thĩinĩ wa rũrenda-inĩ rwa X nĩ at Kameme TV Kenya. Tũgacokia ngatho nĩwe gũkorwo twaranĩte na ithuĩ, ndũgagĩtege tũre mũtambo ũcio, tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini ngũmenyithia ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra, naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio mambe maikĩrie oro hanini thutha wa ndagĩka 20 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti ĩno wonya twagũtambũrũkĩria mohoro maitũ, ndũgagĩtege tũre mũtambo ũcio. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra, rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data, any more internet, more live. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ, wĩkĩre special code Kameme TV, na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Kama ungekuwa strict kwa watoto wako,
Fifi will not be in this situation. Oh, so now wewe the best person kabisa kumguide. Ama nisonge kando muendelee kuwana kama wajinga. I gave you one job sting. You're stupid. Who doesn't want to be around Jackie Matibia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss. Woza mukalaiweka kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahoine kinyaza 11 shahoine. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nabwa wakere, tukaigira dhini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo throwback Thursday. Kang. Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukaingia wiki Insta. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Anguka now, twende down low now. Kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro. Nĩ twamba gũikĩria oro hanini kana gwĩkĩra gatithio ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ ĩgiĩ kana Nairobi nĩ ĩraramatwo ũrĩa kwagĩrĩire, na thutha wa ndagĩka 20 nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ thĩinĩ wa tabarĩra ya baratha. No kwa ihinda rĩrĩ tugukorwo tugitwarana na ikinya gwa ikinya ngikumenyithagia uria bururi wa gitindia muthenya wa umuthi. Twina Nyambura wa Wamusha uria wikarire metha ya utauri wa ciiko. Itambite gukuihurira, reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Murugamiriri wa mihango ya thirikari kaunti-ini ya Nairobi Gilbert Kitio kuga nĩ magwĩka mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa endia a mĩarĩro na atwarithia bodaboda kumana na kuongerereka gwa ciiko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Igoti nene rĩa Kĩrũgũ ya kũrũgamia kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto gũtabarĩra ũrĩa andũ arĩa makuire kana makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari.
Thukuru wa sekondari wa airĩtu wa St George's kũhingwo kwa ihinda thutha wa arutwo gũtumũra gĩthagathago ũtukũ wa ira thutha wa ũmwe wao kũhũrwo nĩ mwarimũ. Tulienda na wao Naivasha zaidi ya wiki mbili. Leo hii magavana wako na audacity ya kuja kusema hawakuhusishwa. Na ngwatanĩro ya ciama cia kũrũgamĩrĩra arigitani kũhe thirikari cia kaunti ihinda rĩa thikũ 21 makĩenda aruti a wĩra arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC mandĩkwo wĩra kwaga ũguo magome. Twĩtĩkĩrie rĩu tũkũihũrĩre mohoro maitũ na kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩu thirikari nene na ya kaunti nĩ ciũmbĩte kamĩtĩ ya hamwe ya kumbuthũra ekinaĩ arĩa makoretwo makinyarira aikari a Nairobi. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari kaunti-inĩ ya Nairobi Gilbert Kitio nĩaugĩte nĩ magwĩka mogarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra ya endia mĩarĩro na atwarithia a boda boda nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciahukio kaimana. Mwandĩki Mũra wa Ndong'o nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kiumia kimwe kuma honoka kuhagurwo ni MCAs kaunti-inĩ ya Nairobi, Governor Johnson Sakaja no athiĩte na mbere kumwo nĩ mathĩna na thutha, ũmũthĩ ũyũ akĩng'etherwo nĩ kwambatĩra gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Na thutha wa Kenya gũtetia ciĩko cia gũtharĩkĩrwo, gũtunywo indo cia bata na kũgurario mũthenya barigici, rĩu thirikari nene ĩroneka ta ĩkũiyũkia gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũgitĩri wa kaunti ĩno thutha wa Regional Commissioner Gilbert Kitio kũheana mũkana. I want to assure our people that as security agencies, we are on top of things. And what we are doing now, and what we shall be doing with the county city of Nairobi, is that we want to tighten a bit on the aspect of security. We want the county government of Nairobi to assist us in aspects like street lighting, organization of hawkers, organization of the border sector, and others, so that we have an orderly city. Ereti ya kweheria endia mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi ona atwarithia boda boda iria ti hĩndĩ ya ambĩrĩria, rĩu koya maũndũ mehe makĩria mũno magwetetwo ta kĩmwe kĩa itũmi. Wale ambao ni wachuuzi katika mji wetu wa Nairobi, wale ambao wanafanya kazi ya boda boda, kwa sababu wafanyikazi wengi wa bodaboda, the majority of them ni watu wazuri sana. Tunawasihi wasikubali watu wengine waingie miongoni mwao kuharibia jina yao. They need to root them out. We have agreed on circles where they operate, the pickup points, the designated areas, operate within those. If you're not in those areas, you will be arrested and no one is going to come to your respite, because we must have order in the city. Ica-inĩ ikuhĩ matukane maiyĩtwo kũrĩ mũthenya barigici, andũ maigana ũna magacemania na ciĩko cia kũhũhĩrio ndawa cia kwĩrigwo na thutha ũcio magacoka kũiywo. Rĩu Governor Sakaja akiuga ona mũingĩ nĩ ũbataire ũgaikagia ngono andũ a mũthemba ta ũyũ. Also, us as the public, just like we did during the Mulika Mwizi campaign, must be vigilant. There's a toll-free number, 988. You send a message and start with Nairobi and just say, niko hapa Tomboya nimeona mtu aking'oa. Niko hapa Kenyatta Avenue nimeona hii. So that we can also assist our, security agencies. Huyo mtu ambaye anaenda kupokonywa anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni dada yako. Gũkĩrĩ o ũguo thũkangia wa raini cia thitima ona matawa nĩ ũgwetetwo ta njĩra ĩrahũthĩrwo nĩ ekinaĩ. Maya mothe makĩgwetagwo, Akenya nĩ morĩtio metheme kũheana mũhu wa maũndũ gũtarĩ. This morning, a vehicle whose number plate has been identified and reported to the police was spotted by our officers, again taking part in that kind of vandalism, removing lights and working on the connector points. We hope that prosecution shall be handled expeditiously by the agencies that are concerned. Let us not entertain people who are siphoning power, people who are vandalizing street lights, and any other government infrastructure for that matter, including the road sleepers, the road rails, and other general infrastructure.
We must all be responsible persons. Andu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u. Igoti nene ria Kiruguya nirirugametie kamiti ya mwanya iria yombirwo ni President William Ruto gutafarira uria andu aria makuire kana makigurario mirurungano-ini mekurihwo ni thirikari. Kuringana na itua ria mucirithania Kizito Magare, mihang'o yothe ya kamiti ino ni irugamitio nginyanagia cira uria uhanditwo igoti-ini ni wakiri Levi Munyiri uthikiririo na utuithanio. I, Richard Barno, Thikũ inya tu thutha wa kuhĩtithio kwa amemba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabarĩra ũrĩa thirikari ĩkũrĩha bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire kana makĩgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017, rĩu mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nĩ igoti ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria wĩra wayo. Kuringana na itua rĩa mucirithania Kizito Magare, mĩhang'o yothe ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩu nĩ wakiri Levi Munyiri ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. That I shall well and truly serve as a technical expert. Itua rĩrĩ rĩrũgamĩtie kũrutithio wĩra kwa rĩanĩrĩra rĩa ngathĩti ya thirikari ĩno ya andũ 18 na ho rĩkarũgamia mũtaratara ũrĩa thirikari yanĩrĩire ũkũhũthĩka kũrĩha arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ igeria rĩa President William Ruto rĩa kũrĩha arĩa othe manahutio nĩ mĩrũrũngano makĩria kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka mũhĩtũku na ya mwaka ũyũ kũrĩa kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ makuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga moko-inĩ ma maabitha a honge cia ũgitĩri. Our goal is to break the cycle of violence in this country. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtari wa President Professor Makau Mutua ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene makĩria nĩ ũndũ wa President wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo gwĩtĩkĩra kwamũrwo gwake, rĩu mawakiri makiuga ahota gũtũma LSK ĩte wĩyathi wayo. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. In our quest to promote and protect the rule of law as an essential element in the enjoyment of the fundamental human rights and freedoms. Oho mawakiri na ahũranĩri ihoto cia mũndũ nĩ maugĩte kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo mũgarũ na gatiba ya bũrũri na ĩthukĩirwo wĩra ũrĩa wĩhokeirwo kamĩtĩ ya National Commission on Human Rights. Cira ũyũ kagwetwo rĩngĩ tarĩki 3 mweri wa 10 rĩrĩa mucirithania Magare akaheana mwerekera makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Thukuru wa sekondari wa airĩtu wa St George's nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda kumana na kĩrĩa mũnini wa County Commissioner wa Dagoretti George Juma augĩte nĩ itũmi cia ũgitĩri wa arutwo na wa thukuru. Kũrerĩkana arutwo maratuthũrire gĩthagathago ũtukũ wa ira makĩmenereria kũhũrwo ũru kwa ũmwe wao nĩ mũrutani ũmwe ũrĩa maugĩte akoretwo na mũtugo wa kũmahũraga ũru mahinda kwa mahinda. Maabitha borithi a Kilimani nĩo marekinyirie kũhoreria gĩthagathago kĩu gũkũ meranĩire gũtabanio thuthuria nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩthagathago kĩu. Bisha ya kĩhingo gĩkĩ gĩtuĩtwo na gũtiganio nja wa thukuru wa sekondari wa airĩtu wa St George's gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Dagoretti ya rũgongo. Yuma kĩonereria gĩa gĩthagathago kĩnene kĩrĩa kĩragũmĩire thukuru ũyũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kĩa arutwo makĩmenereria na gũkĩrĩra kũhũrwo ũru kwa ũmwe wao nĩ mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũyũ. Kũringana na arutwo aya, mwarimũ ũmwe thukuru-inĩ ũyũ akoretwo na mũtugo wa kũmahũra mbara nditũ mahinda kwa mahinda, kũrĩa ũtukũ wa ira arahithũkĩire ũmwe wao ũrĩa nĩ wa ndini ya Gĩithĩramu umĩte mahoya ma hwaĩ-inĩ na aramuamũka na mbara ya makobi na ngudi nginya aragua na arerigwo mbere ya kũhanyũkio thibitarĩ-inĩ. What exactly happened yesterday night? Investigations are ongoing. What are the preliminary information that we are doing investigations? On what? On what transpired. Yeah? Kindly tell us what transpired. We are doing investigations, surely. Nĩ ũndũ ũyũ ũramacũngĩrĩirie gũtumũra gĩthagathago mathaa-inĩ ma ũtukũ makĩmenereria gĩko kĩu na marabunja kĩhingo kĩa thukuru ũcio. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha ũgitĩri a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner wa Dagoretti ya rũgongo George Juma kũhinga thukuru ũyũ kwa ihinda. We have made a decision as the security team and the board that we declare the school closed
We are giving you 20 minutes, please, to leave the school compound. Further information will follow. You can see the situation now. A school should not look like this. So for security reasons, we are closing the school as we make further decisions. Aingĩ a aciari arĩa marokire kũgĩra ciana ciao nĩ mokĩrĩire mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ nĩ kwaga kũmahe ũtheri wa kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere, makiuga handũ-inĩ ha gũcemania nao amarĩrie nĩ kwĩhitha amehithire. When you have a crisis in school and you cannot be the face of the school, you're hiding behind the walls. How are you instilling confidence in us that you are really empathizing with the situation? That is my biggest problem, that you chose to be faceless when you could have come to address us during the good, the bad, and the ugly. When you want school fees, when you want remedial, you're asking us for money. But when there is a crisis, you're faceless. Thukuru ũyũ hingĩtwo mathaa manini thutha wa makĩria ma thukuru 25 cia secondary kuma Gatũndũ ya mũhuro kũhingwo. Ikĩrĩkana kũrarĩ na njama ya arutwo kũimundia mwaki rĩu aciari makĩenda kũheo ũma wa ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩthagathago gĩkĩ nginya kũhingwo gwa thukuru ũyũ. The saddest part, they cannot name the problem. We all know what the problem is. Si mnajua ni nini? Huyo mtu ametuaddress, ametuambia kwa nini shule imefungwa. Hajatuambia kwa nini shule imefungwa. Imefungwa kwa sababu kumechomeka ama shida ni nini? Hakuna chakula, hakuna maji. He knows the problem but he didn't name it. So when you cannot name the problem and when you as the head, you are faceless during a major crisis like this, there's a lot to question. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ngwatanĩro ya ciama itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihete thirikari ciothe cia kaunti notithi ya thikũ 21 gũkorwo ciandĩkĩte wĩra wa gũtũũra aruti a wĩra arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC gwĩkinyanĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kwaga ũguo matabanie mũgomo. Atongoria ciama ici nĩ mokĩrĩire kanjũ ya magavana makiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene hakinya nĩ wandĩkani wa aruti a wĩra a UHC hamwe na kũmambatĩria ngathĩ. Kanjũ ya magavana ihetwo thikũ 21 ikorwo yandĩkĩte wĩra aruti a wĩra arĩa marĩ rungu rwa mũbango wa UHC wĩra wa gũtũũra. Kwaga ũguo ngwatanĩro ya ciama cia arigitani guothe bũrũri-inĩ itabanie mũrũrũngano kaunti-inĩ ciothe 47. We have resolved to give a 21 days notice that they must address this issue. If that will not happen, we will actually respond to the strike they called themselves. Because it is the Council of Governors who called for this strike. Ngwatanĩro ya ciama ici itongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arigitani a laboratory NUMLO niwe Nicholas Odipo nĩugĩte kuma rĩrĩa ũtambũrũkia wa mahinya wambĩrĩirie makoretwo makĩgererio mĩtangĩko nĩ magavana arĩa agwetete gũkorwo andũ eedi na matararũmbũiya aruti a wĩra a sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. The unions and UHC workers had lobbied for allocation of funds into the 2025-2026 budget. The governors who are largely silent during that period of lobbying are now coming out to speak and pretending that they are speaking for the UHC workers, but in real sense, they are speaking for themselves. Odipo nĩugĩte makoretwo magĩthingĩrĩria mĩario ya kwandĩka wĩra aruti a wĩra a UHC kuma mwaka wa 2022 no matanya mao makaringa ihiga hatarĩ gũtegerwo matũ. The Council of Governors cites lacks of funds, but when they are employing ghost workers and their concubines and their friends, then there is money. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa maabitha ũrigitani ya gĩkĩro gĩa clinical officers George Gibore nĩaugĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona maabitha arĩa marĩ rungu rwa UHC matirĩ mambatĩrio ngathĩ na matirĩ mandĩkithio rungu rwa mũbango oro wothe wa kũmahotithia kwamũkĩra motungata ma ũrigitani. Mjadala wa career guideline ilianza Council of Governors. Ministry walikuwepo, Treasury ilikuwepo na kila mtu alikuwepo. Public Service Commission hawakuwepo. Caroline Mage ambaye ndiye director wa HR. Tulienda na wao Naivasha zaidi ya wiki 2. Leo hii magavana wako na audacity ya kuja kusema hawakuhusishwa. Hawana hata aibu.
Sababu kuu ni kwamba hawataki kutumia pesa ambazo zimetengwa kupromote healthcare workers. Gibore ni agwetete kuri aruti a wira kuma kaunti-ini itiganite aria matari mamukira mishara yao kwa mieri eigana na riu. We have Kisumu that has taken 2 months without pay. We have Narok, the same case. We have people who are working, who are healthcare workers in county like Marsabit. They have never seen their salary for the last 3 months. We have counties like Kirinyaga that has never promoted a single healthcare worker since its inception. Na ni undu wao ni mehitete na kuga megwikoria wothe mangihota gutigirira aruti a wira a UHC ni mandikwo wira na kandarathi cia gutura mbere ya mweri uyu winikirire. Tugetigana na ripoti iyo ekwirwo 11 a woici wa mahiũ kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni makinyirio igoti-ini ria Kiruguya mbere ya mucirithania Claire Wanyama kuria magomeirwo ni thitango 8 cia woici wa mahiũ. Mwena wa thitango ni ureganire na ihoya aria ekwirwo aya aria kurekererio na bodi makiuga amwe ao mari na mashira mangi ma woici wa mahiũ na mangirekererio mahota kugerwo ngero ni muingi kuria mucirithania Claire athanire mahingirwo kwa ihinda aria thiku 18. Toria Wainaina wa Kiari aratariria. Igoti-ini ria Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga ekwirwo 11 a woici wa mahiũ makinya mbere ya mucirithania Claire Wanyama guthomerwo thitango 8 cia woici wa mahiũ. Mali kwa umma hapa Kiruguya town inaweza kutamka aya 11 maikirio ngono ciumigire hituku thutha wa honge cia ugitiri gukorwo magiethana nao kuma na makaya ma muingi megie wongereku wa ciiko cia woici wa mahiũ. Agostino, ni kweli au si kweli? John Masharia, ni kweli au si kweli? Si kweli. Patrick, ni kweli au si kweli? Si kweli. Cecily, kweli au si kweli? Si kweli. Lucas, kweli au si kweli? Si kweli. Anthony, ni kweli au si kweli? Si kweli. Daniel, ni kweli au si kweli? Si kweli. Simon, kweli au si kweli? And during our investigation, several suspects have been mentioned who are yet to be arrested. And we therefore believe that there's a likelihood of interference of the investigations. If the 11 accused persons are released on bond. Mwena wa thitango ukiregana na ihoya riao ria kurekererio na bodi makiuga amwe ao mari na mashira mangi megemainie na woici wa mahiũ na marekererio maya gutungana na matukuya ma muingi. The members of the community are still bitter with the occurrences, Your Honor, and if the accused persons are released on bond, there's a likelihood that they may be exposed to mob justice, Your Honor. Mucirithania Claire Wanyama kimauma bodi athite mwena wa probation kuharia ripoti yegie kwirwo aya inine thiku 14. On the issues raised, especially touching on the community report from the community. So I'll have this file mentioned on the 15th of September. Do you have the probation officers? 7 days is sufficient? No, Your Honor, you are seeking the court for long given the nature of the O igoti-ini ria Kiruguya ekwirwo angi atatu a woici wa mĩguongo ya njogu makinyio mbere ya mucirithania Claire Wanyama magithitangwo na woici wa mĩguongo ya mũigana wa shilingi milioni 2. Tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka uliopita masaa ya saa 8 asubuhi ile mnasema usiku kule Kangaita village iko hapa Kirinyaga county, mkuu mnatumia gari ambalo namba ya usajili ni KBT 857S, mkuu na wengine ambao hawako kwenye hii mahakama mliweza kuiba. Aya atatu maraikirio ngono muthi wa ira tauni-ini ya Kiruguya ni maabitha borithi matari na rutha rwa gukorwo na mĩguongo. Mwena wa thitango ukiregana na kurekerio kwa aya atatu makiuga maya guthoga uthuthuria kuria mucirithania Claire Wanyama athanite mahingirwo kwa ihinda ria thiku 7. Report will be filed before the next court appearance
this file will come up for mention before court number 1 for further directions on the 22nd of September. 22nd September, court number 1. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Nĩ thengio mũno makĩria Wĩinaina wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie tũcenjie gia oro hanini tũingĩre mbĩtĩka iharo-inĩ na timu ya bũrũri ya Harambee Stars ĩgũkorwo ĩgĩetha mweke wa kũrĩkia na ũhotani ngucanio-inĩ ya mũthia ya gĩkundi kĩa F na Seychelles ya gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka tũrorete. Maumĩrĩra ma rũciũ matirĩ ũndũ o wothe mangĩcenjia, kuona Kenya nĩ ĩikĩtio nja thutha wa kũhota o ngucanio ĩmwe tu gĩkundi-inĩ gĩkĩ. Ng'ang'a wa Nyokabi nĩwe wĩna riboti ĩno. Harĩ ngucanio mũgwanja iria Harambee Stars mathakĩte cia gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka tũrorete, Harambee Stars mahotete ngucanio ĩmwe tu, makauma kabati ngucanio-inĩ 3 na kũhotwo ngucanio 3. Nĩ maumĩrĩra marĩa matigĩte timu ĩno ĩrũgamĩire namba 5 gĩkundi-inĩ kĩao, pointi 13 thutha wa atongoria a gĩkundi gĩkĩ, timu ya bũrũri ya Ivory Coast. Yeah, nothing's changed. We still prepare the same. We're going the same mentality for the next game against Seychelles as we did for Gambia, that we need to win. You know, you're eating right, sleeping right, training right, the right attitude to go on there and play international football, because you never know who's watching. You never know what can happen when you play a game, no matter who the opponent is. You get to make your family, country proud. Harambee Stars magacemania na timu ya bũrũri ya Seychelles ngucanio-inĩ ya mũthia ya rũciũ, ngucanio ĩrĩa Ben McCarthy akahũthĩra kũhe athaki aingĩ mweke wa gũthaka thutha wa kwaga mweke wa gũthaka thĩinĩ wa ngucanio ya Juma ya kiumia kĩhĩtũku. Learned not to underestimate any opponent, no matter what their results or previous matches shown, but it's what they do on the day of that match. So I think we try to not buy into that they've played and lost every single game up until now. We don't want to take for granted that okay, everybody else has beaten them. Ang'ethanĩri a Kenya, timu ya bũrũri ya Seychelles nĩyo manyitĩrĩire mũthia gĩkundi-inĩ gĩkĩ matarĩ na pointi, na noyo tu timu Harambee Stars mandĩkithĩtie ũhotani kuma kũrĩ o gĩkundi-inĩ gĩkĩ. We have to stay focused in the game and try to go more forward. And yes, we have some objective that our coach puts towards us. And winning the game, it's not easy. We're going to try our best. In principle, we've observed the Kenyan match. We know tactically they are playing the long balls upon the target player. We will see how we counter this tactics tomorrow. Ngucanio ĩno ĩkambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kĩharo-inĩ kĩa Moi International Sports Center Kasarani. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Riboti ĩyo ya Ng'ang'a wa Nyokabi nĩyo ya twambũrĩra hema ya mũtambũrũko kana mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria kana mũtũhe imwerekera nĩ tũgũthiĩ ĩwengi ya Kenya Police. Ketwambe tuwe riboti-inĩ ĩngĩ ya mathako. Bao igĩrĩ cia ndagĩka cia mũthia nĩ iteithirie njorua cia rigi ya FKF Premier League Kenya Police FC kwandĩkithia ũhotani wao wa kerĩ mbĩtĩka-inĩ iria irathiĩ na mbere cia Sekafa Kameme Cup wa bao 2-0 na Ethiopian Coffee kuma bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Bao cia Police ikunĩkirwo nĩ Alvin Mangeni ndagĩka-inĩ ya 87 nake David Okoth akunĩka bao ya kerĩ ndagĩka 3 thutha wa bao ya mbere. Maumĩrĩra ma ũmũthĩ mahotithirie Police kũgata tigiti wa raundi ya kerĩ ya mbĩtĩka ici iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Dakika ikienda 86 hiyo. Anamalizia vizuri, tapini maridadi kabisa. Tena huku nafasi nyingine tena kwa Kofi, lakini anakaa uzuri, wanatibua mipango ile Polisi Kenya. Cheza pembeni kule Simiyu kwa Eric Zakayo. Imeka kwenye njia ndani kwa Okothi. Kipa ametoka. Okoth!
Riboti yo ya mbitika iharo-ini niyo twagitiriha nayo mohoro maitu kwa ihinda riri tugacokia ngatho nyingi muno makiria niguo tukorwo tukiingira thiini wa ndereti hwaini wa umuthi tuingire ikereka-ini kana gikunjo-ini kia muthia na tutambite gucokereria kuo reke nguririkanie kiuria gitu we utatwandikiire na we utwandikiire nitugukorwo tugithoma macokio maku. Kiuria gitu turoria niki kiagirirwo gwikwo niguo motungata ma Nairobi magacire no utucokerie kwitukira nenda-ini citu na namba-ini ya ndumiriri nguhi. Tukiamukira macokio maku. Onesmus Kanyi uruga Nairobi is so bad those days. I'm happy that I left Nairobi 4 years ago. Nairobi twikite magerio kana twikite magerio gutire ugitiri gikone kiingi gavana ndari undu areka. Baba Njau urauga uria kwagirirwo gwikwo no twambire tweherie gavana tondu niwe thina wothe uria uri county-ini ya Nairobi. Thuitawa wa Ngui urauga thina munene wa utongoria wa mucii munene wa Nairobi ni atongoria amwe o mathurirwo matagiriire. Thengio Thuitawa wa Ngui kuma Naivasha ni ndumiriri iyo no turagithii na mbere na kwamukira ndumiriri ciaku no ngikorwo na kiurio ro giothe kigemainie na ndereti itu no ukorwo ugitwandikira. Ni tuguikiria oro hanini na tugicokereria tukuingira mwena uria ungi wa studio niguo tutwarithio na mbere gikunjo-ini kia muthia ni Kimani wa Ngunjiri. Ndugagibashie mitambo ni tugucokereria. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Wow. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia aido mwanya matukaine na thondeki aido gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe
we wanjamithirie irathimo ciaku ugituma nduike muira wa utonga waku. Nĩ thengio nĩ maria unjikagira ona nguhitiirie no uthiaga na mbere na kundathima, na nikio ndoiga ngoro yakwa iguture thererukite igucokagiria ngatho nĩ maria unjikagira. Rugambi ruru rwa ngoro yakwa ruthondeketwo rutuike wira kuri andu aria marakuhurira riria marakuhurira magathikiriria mawiko maria Ngai agwikire. Kwigwatira skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wigwatira skiza tune ngoro yakwa tarugambi thimu-ini yaku umuthi ukeni aria othe marakuhurira thimu *811 *487 People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa baratha ya Kameme TV na nĩguo tũkorwo ũguo tũhingĩte. Ndereti nĩ ĩgemainie na kaunti ya Nairobi na kana hihi nĩ ĩraramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ndĩraramatwo. Na gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na atongoria na ataramu a maũndũ ma ũtongoria nĩo maragĩtũteithia gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na rĩu tũrenda tũranie kĩũria kĩgemainie na ũrĩa ũteti ũkoretwo hana na hihi kana nĩ ũrakĩnyita itemi harĩ gũthagathagia maũndũ ũrĩa maragĩbangwo thĩinĩ wa taũni kana kaunti ya Nairobi. Oro rĩngĩ reke ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũthia tũgĩthiĩ ũguo tũinĩkĩrĩirie no ona tũkĩinĩkagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti na tũkwambĩrĩria na Madam Lydia. Nĩ ũgwĩciria ũrĩa ũteti ũrabangwo thĩinĩ wa kaunti na interference ya thirikari nene na njĩra ya ũteti nĩ thĩna mũnene harĩ kaunti ya nyambe njuge ũtongoria thĩinĩ wa kaunti tondũ mũtongoria ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ Governor Sakaja nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũ-stabilize relations thĩinĩ wa kaunti. Wakora gũtirĩ na ngahĩha gatagatĩ ka assembly na executive, ugakora nĩ akritite harmony ya mĩaka ĩtatũ gũtikoretwo kwĩna ona harĩ iria tuonaga andũ maikanagĩria nginya itĩ makarũa nginya physically. Gwĩciria ndũrete maũndũ ma mũthemba ũcio thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi na ĩyo nĩ thanks to his wisdom atĩ nĩ ahotete kũikarania na atongoria aya na makarutania wĩra nao wega. Nĩ mũtongoria gwĩciria arĩa makĩũĩ Sakaja nĩ mũtongoria ũkoragwo very patient na nĩ mũndũ nĩ athikagĩrĩria andũ mũno
na njoke ngwete njuge ni muruti wira muno governor kuma aukire rucini kinya kuri tirika thaa thita cia utuku akoragwo agicugurikira wira wa Nairobi ndironire andu makiuga ati hia ngadathiaga wira ngandekaga atia nie ndigwiciria ni ndona mundu muruti wira akirite governor Madam Lydia githimi kia tondu riu ungiuga ni muruti wira Mwangi na akiuga ti muruti wira nie ndaiga uria nie ndirahũthĩra observation yakwa which I can verify ati ona ndukakithi na ciugo ciakwa ndukirora record ya cabinet meetings iria koretwo nacio tondu ci on record gwiciria he has the highest record ya cabinet meetings ungicompare nginya na thirikari icio cikoretwo ciekuo no ukihũthĩre kiu ta githimi njoke njuge atiriri ni ahotete guikarania wega nginya na ma MP na akahota guikarania wega na mutongoria wa bururi which is also a very important thing we ukiran county ta ya Nairobi which is the capital city kaundu kau gagweta ati interference it is not interference ni cultivated relationship iyo na atongoria ODM na UDA because it is essential for the smooth running ya county otherwise ko ikoragwo na ngucanio na ngahiha na riria maronire undu uyu urwarehwo ni ma MC na ni maragikaria na marathikiriria maundu maria ma MCA marauga marona atiriri maundu maya ri ti maundu ma failure ati completely failure of leadership ni maundu mariri wagucia murengeti mwena uyu ungi mundu akaigua heho wari dish na county ri WDP ikahuikirirwo kidogo wari ha mbeca cia barabara ri ugakora mwena uyu ungi ningi mbaca riri nikanireka atia ni iranyihanyiha koguo no kuga ni kamurengeti kanini no ti kuga ati niwe ufailite gwika atia ku deliver koguo rira marathikiririe marona atiriri it is not worth it ku destabilize Nairobi na thina uria wi guku wa service delivery at the expense ya maundu ni maundu mangicirirwo na ni maundu mangiheo kanya ni maundu mangisovika mena support yao no mahote kusolve koguo ngeciria ni undu very commendable first of all no nginya to commend governor ni undu wa gukorwo na kihariro kia muthemba ucio na gukorwo againite support ya atongoria aya eri it is something to commend and it is something to celebrate. All right neguo tuigue maoni ma Bwana Mwangi ni ugwiciria ni wega uguo kurathire ati thirikari nene irahana ta iraingirira wira wa county assembly na mutaratara wa gigatiba thirikari nene iraingirire ati kiria uhoro uyu ni atongoria ma MCA maya marathire kuga marekwo ma destabilize Nairobi marerwo aca etererai yana kuga kwi Raila Odinga na president to marakithire marakiuga kwina maundu marenda mathikiririo kwina maundu marenda meko no ni gutometetwo riu mwitani murania riu maundu mundu tutikimenya muno no undu uria wi wa bata ni kumenya atiriri atongoria aya ri ni marauga atiriri ukai twariririe maundu maya mwinamo na makona the right thing to do ni ku solve maundu mau tondu na muoya governor mumurutiri maundu maya ni masoveka na ndariwa atiriri ni mundu wa fundithagia ndi public service uria wetagwo Professor Kobia minister kinjira ungigakorwo wina thina ucoke thina ucio utweritwa ugi ati thina wakwa ni Kimani ni ukana remwo ni gusolve thina ucio tondu hindi ciothe watua kurio ni ukaiga ni Kimani ni Kimani koguo ni uremagwo ni kuona past Kimani nigetha usolve thina ucio koguo mathina maya matindaga metwa atiritwo ati Sakaja ati ni Sakaja utumite gukorwo kana gutigakorwo ungirora thina ucio urore na maitho objective ni ukuona ni thina wa resources na ni thina wa gukorwo ati ni kurendekana kigina kinena nene nigetha maundu mothe maria marendekana mahinge. Alright Bwana Mwangi meciria maku mahana atia guoko guku kwa President William Ruto na Raila Odinga kuonekana thiini wa mutaratara uria wigitwo kiwatho o riria wiki ta igiri uguo thiru Raila Odinga ni aregete kuhinyiriria ati county assembly nicio cibatie kuheo wira wa oversight weherio hari senate. Maoni makwa wa mbere ni ati no nginya hakorwo gitumi kia andu acio gwika uria marekire MCAs na kindu kia mbere ni kuria atiriri MCAs machaguritwo gwika atia, governor achaguritwo gwika atia, president achaguritwo gwika atia, na tondu maumite ciama-ini ri watho wa kiama uthiragira ha na wira wambagiririo kurutwo ri tondu twatwika turingagirira maundu mothe kuma horo-ini wa kiama ri
then wera wa Nairobi ni ugukwama. Koguo interference ya anene acio ri hari ni ndirabataire gukorwo ho. MCA wera wao ni kutu represent nginya uria wako gwitwa akama. Koguo mabataire gutindika maundu maria ithuĩ twĩ namo makinyio at nginya stage ya assembly, marute hau matutwarithie na watho uria twamaheire through devolution, na watho uria uri haria katiba-ini. Na haria tukinyite ithuĩ ni turonire ati iyo ni tantamount na interference ya constitution. Au niho ingĩtigĩra maũndũ macio. Alright, Bwana Kimani, governor arakiheirwo thikũ 60 na nĩ ndaigua Madam Lydia auga atĩ kĩhonia gĩtingĩkorwo harĩ kũmweheria, kũmũcokia na kũmũhe thikũ 60 nĩkĩo kĩhonia hihi. By the way, impeachment ni political. Na maũndũ manatuĩka political to nginya magĩe gĩtũmi kĩiganu. Na impeachment at the county assembly kana at the national assembly nĩ hũthũ mũno. Tũngĩkirwo ũguo tũrakario nĩwe rĩ, no tũgwethere ciĩgwatio. Tũrabatara kũmobilize andũ, maigane motion ũrehwo, tũhũre, tũikie kura, tũkinyie namba, ũtwarwo Senate. Senate nĩ kuo impeachment ĩkoragwo, tondũ Senate nĩ ĩkoragwo ĩhetwo hinya wa igoti, na nĩkĩonaga governor aingĩ mahondũkaga makinya kũ. Ũtangĩkorwo wĩ mwĩhia mũno rĩ, atĩ nginya Senate ĩkĩrĩ ũguo maikarĩte thĩ ta igoti mone no nginya magũtuĩre, na nĩkĩonaga rĩu wathiĩ Senate nĩ ũtwaraga na mawakiri maku na nginya gũgetwo ira o ta ũrĩa twĩkaga magoti-inĩ, nĩkĩo ĩtagwo quasi judicial. Now ũngĩrora excuses iria MCAs maraheanĩte rĩ, onawe nĩ ũrona itikinyĩte, na cita excuses tondũ itikinyĩte threshold, tondũ matirarĩ na kĩndũ ona kĩmwe. You see threshold onawe wĩ mũgĩ nĩ ũkũmenya matirarĩ na kĩndũ specific. Ndũngiuga governor nĩ ararehe guns Nairobi tondũ ndũrĩ na evidence njiganu atĩ no marehete. Maũndũ maya mangĩ rĩ, ũngĩnjuka nĩ ndĩia mbeca wagĩrĩirwo gũciherĩtwo, uge njiĩte bilioni cigana ũna, na uge ũcirutĩte kũ. Nĩ Auditor General report irakiugire ka nĩ controller of budget ye, where have you gotten those figures? Now ucoke uge atĩrĩrĩ, being a political process, party leaders a MCA mena right ya kũmeta na mamere rĩu rĩ, nyamũ ici mwarehe rĩ ti wĩiti mũno, mũthuri ũyũ no mũmũhe time mũcuruhishe maũndũ maya handũ ha kwanjia gũcokia Nairobi kũrĩa yarĩ hingo ya Sonko. Rorikana Nairobi hingo ya Sonko yarĩ na gĩthagathago gĩtahana, eventually twarĩ na governor nĩ atatũ. It was stupid kugeria andũ a Nairobi through that vacuum ya leadership. Koguo president na Raila Odinga gũikara thĩ mahorerie mbara rĩ, it's normal because it is a political process. Mamere cokai kuo thikũ 60 aria na andũ amwe iguithanie nĩguo muone nĩ atĩa. Koguo maũndũ macio ndirona harĩ mahĩtia, tondũ thikũ 60 ciathira rĩ na makorwo mena itũmi njiganu, no matikuga matigũcoka rĩngĩ, na tikuga merwo maikare thĩ no maikare, no maya no mũmere mũcoke na mage kũiguithania na mamũrehe o rĩngĩ. But for the first time nĩ wega kũhe time andũ maiguithanie nĩguo Nairobi ndĩkanjie kũgĩa na gĩthagathago kĩu, tondũ wagĩa na gĩthagathago service delivery nĩ gũtuĩka affected, na andũ no megũtuĩka affected nĩ kwaga gũkinyĩrwo nĩ service iria ciagĩrĩirwo kũmakinyĩra. Alright. But at the same time, Madam Lydia, ndiũ kana muonere ũyũ nĩ ũkinyĩte kũrĩa thĩinĩ wa county ya Nairobi wabici-inĩ ya governor. Rĩrĩa governor egwĩtwo athiĩ agateithĩrĩrio nĩ president na Raila Odinga mheshimiwa ta ũrĩa Kimani atarĩria, gũkonekana ta governor arakinyĩte handũ akonekana nĩ ta tarahota, rĩu nĩ guoko gwa thirikari nene o harĩa kĩũria-inĩ kĩa kana hihi nĩ abatie gũteithio nĩ thirikari nene gĩgacoka. Muonere ũcio hihi nĩ ũkinyĩte wa kĩũteti? Ndigwĩciria atĩ nĩ ũndũ wa kuga atĩ nĩ aremetwo, no nĩ kũgeria gũkorwo na kũhe ũhoro ũcio perspective nĩgetha andũ matige gũkorwo mena view very narrow, ũhoro ũrorwo rĩu in terms of rĩu ũtongoria wa Nairobi rĩ mũrenda ũhukithio
nĩ itũmi citarĩ na kĩrũgamo kĩega. Koguo nĩ ũrahota kweheria andũ makahota gũkorwo na that national outlook, makahota kweretherwo angorwo nĩ ũhoro wa mbeca cia basarĩ makahota kũnyita atĩrĩrĩ ti gavana ũregete kũmũnengera mbeca cia basarĩ kwa ina thina na control of budget. Angorwo nĩ bararĩ bara ciothe ici mũrari ũhoro wacio rĩ ti bara ona ciforete under the county government. Bara imwe ona nĩ niĩ ndĩraciaka cirakwo nĩ kura ona nĩ ndutĩte mbeca nĩwanyita na mathina maya mangĩ makuga atĩ akandoyaga thimũ akandekaga atĩ ona inyuĩ no ngamũkĩoyaga thimũ ciothe cia andũ arĩa mamũhũragĩra thimũ na tũmaũndũ ta tũu. Koguo niĩ ingiuga nĩ kũhe ũndũ ũcio kĩndũ ingĩta perspective nĩgetha wonekane from a larger profile na a bird's eye view nĩgetha andũ mahote gũkorwo na a better process ya kũreflect na gũtua matua marĩa magĩrĩire matigeke mahĩtia magĩciria nĩ wega mareka. Alright, so na woni waku utongoria wa Nairobi nĩguo tutikanecokere harĩa ha Sonko na haha rĩu ha Sakaja ũguo arathukio na gavana ũngĩ angĩgoka ningĩ athukio, utongoria wa Nairobi ũgũ-stabilize atĩa? Ũyũ nĩ process ya democracy no ũguo ihana no wega na niguo ndĩrakwĩra something very commendable gũkorwo na gavana ta ũyũ ũhotete gũkorwo na ũrata na agakorwo na collaboration njega na party leaders arĩa mara control ciama iria ci assembly yake. Na nĩ wega gũgakorwo kwĩna that accountability na that possibility ya impeachment na atĩ MCAs mena that responsibility ya gũkorwo maki oversight governor tondũ tarĩu ũngĩrora hĩndĩ ya Badi iria Badi aranaga this county rĩ MCA ndangĩahotire kũmũria kĩũria tondũ we no jeshi arũgamagia harĩa na mĩcinga rĩu we ũkũhota kũria Badi kĩũria kĩrĩkũ kĩa andũ aku. Koguo it's a good thing that there exist powers issue na that framework ya hold governor accountable. No na kaya ikorwo agikarite ina mana ati nyarahota go stabilize politics cia county. So both realities coexisting at the same time is good and it is better than gukona mutongoria andũ a Nairobi matangĩhota kũria kĩũria. Alright. Bwana Mwangi, utongoria wa Nairobi ũgũthondekwo atĩa nĩguo ũtigĩrĩre gathago iria cironekana? Igerio cia kĩndũ gĩothe kĩgĩkwo nĩ watho ũrĩa mwandĩkĩte na mũgetĩkĩra. Angĩkorwo nĩ tũretĩkia democracy togori Madam Lydia Ugari he process mũndũ etĩkagĩra na angĩkorwo nĩ wĩũĩ rĩ ndũkũmĩtigĩra. So testing democracy is also part of the system ĩyo nĩ MCAs. Ũguo marekire kana marari moyo ũrĩa mareka kana matoĩ rĩ mangĩkinya senate no ĩhote kuga as brother auga this is nonsense. No system no nginya ũkareke ĩrute wĩra wayo tondũ wame interfere nayo then nĩ wambĩrĩria kũneana rũtha andũ arĩa angĩ in other counties gwĩkaga the same. Na rĩrĩa process ĩno ĩambĩrĩirie ti kuga mũndũ no akorwo arĩ guilty. It is actually to test the system no karora kana nĩ ĩrahota kũruta wĩra ũcio. Na ningĩ tutingĩaga kũmenya atĩ Sakaja nake belongs to a certain party and the party ni UDA na UDA ni nayo ũmũthĩ Raila arĩ hau. Koguo ma interfere nayo nĩ kuonekana tarĩ kĩndũ twĩtaga undue process kana undue stress. Na nĩguo matuĩke independent MCA ũrĩa wakwa ndĩmũhete delegated powers anũgamĩrĩre na arore kana maũndũ marĩa marekĩka nĩ mega kana nĩ marandeithia ndĩ kũrĩa. So eventually no twende tuone system ĩratũma nginya MCA mwenyewe agoka down nginya kũrĩa tũrĩ residential kũrĩa tũikaraga residence magatũragia ciũria nĩguo magacitwara kũrĩa. Yes. Thank you. Nĩ ndereti njega hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ ndereti hihi ĩronekana ta ĩngĩkorwo ĩ ndaihu na ĩngĩgĩbatara ona tũikare tũkĩmĩarangagĩrĩria na ũrĩa maũndũ magũthiĩ magĩcenjagia noguo tũgũthiĩ tũkĩmĩarangĩrĩria. No kwa ihinda rĩrĩ ndenda nyambe nengere Gathoni wa Ng'ang'a kanya gaka nĩguo akorwo agĩtũmenyithia nake mwĩroreri nginyagia hau ũguo maoni mahana atĩa.
No tuthiete wega Kimani wa Ngũnjiri tugacokia ngatho ni undu wa gututwarithia oro wega thiini wa gikunjo kiu gia gugitiriha baratha ya Kameme TV na tugiamukira niguo tutigagite mahinda tukiamukira macokio maku kana uge waku kurumirira kiuria gitu hwaini uyu niki kiagirirwo gwikwo niguo motungata ma county ya Nairobi magacire. Kiu nikio kiuria kiria tugukuritie hwaini uyu na tukiambiriria kwamukira uge waku wa muthia niguo tukorwo tukiambura hema itu. Mutuhei mwerekera Jackson wa Bogono ukorwo gitunengereria uria andu marauga kana mawoni maria makirutitwo ni muingi kuma icigo-ini itiganite cia bururi. Benz Kika orauga everyone supporting this government is benefiting in one way or the other. Thegio Ben. John Maina ino thirikari ya Sakaja wira no hawkers na inspectorate officer gutharana ngari cia matatu stage ni undu wa shiringi 50. Tugithi na mbere iyo niyo ndirakimenyithio niyo ndumiriri ya muthia. Tuna Stephen Bogua thirikari ya Nairobi ni ikare thi na Wanjiku maranirie nigetha nari governor amenye mathina mandu a county ya Nairobi. Thegio Francis Jau haha arajira ati ino thirikari ya Nairobi no yage cartels. Green Nairobi company no bia marenda kuhuthira. Thegio muno makiria James Moas Kimodo Jr. urauga wiro Isambu Nairobi governor ndamenyaga uria wira urarutwo. Macio ni mamwe ma mawoni maku maria utwandikiire kuhitukira kiuria gitu hwaini uyu wa umuthi na tutingikorwo tukihota guthoma ndumiriri cianyu ciothe no tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni gukorwo utwaranite na ithu ikinya gwa ikinya kuma riria tukiambiriirie ndereti ino wona cihanda thaa imwe ngianagia riri itigaritie ndagika 5 cihande thaa 4 cia hwaini. Ngatho muno makiria niwe gukorwo utwaranite na ithu na gutambura ceceni ya Kameme TV undumwe na baratha ya Kameme TV. Tuma hau kabere-ini na Nyambura wa Musha mutwathiriri na njira ya ciiko. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a ngagikwendithiria utuko mwega utuko murathime Ngai njega tucoke kuri Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a. Naguo mwena ũyũ wa studio tuma na bwana Gerard Mwangi nĩ mũtaramu wa maũndũ ma kĩũtongoria kuma kũrĩa kwa Nairobi Twitter kayo ũguo nĩguo gĩtagwo gĩkundi kĩu na tuma na Lydia Mathia